Nĩ atongoria a thothaitĩ cia arĩmi a kahũa kuma kaunti-inĩ ya Kiambu magomanĩte taũni-inĩ ya Kiambu. Itanya inene rĩa gĩikaro kĩu kĩa mwanya arĩ kũiguithanĩria na mũgambo ũmwe kũrũgamia kahũa kao gũkinyio thoko-inĩ angĩkorwo thirikari ndĩkũmathikĩrĩria na gwĩka ũrĩa marenda. Tutikwenda kũrĩhwo na through DSS, tũkwenda mbeca citũ o ũrĩa tũrekaga tene ciĩkĩrwo thĩinĩ wa bengi citũ, tũkaruta mbeca icio tũkarĩha arĩmi aitũ. Tutikwenda magoti mangĩ tondũ twagera njĩra ciahota kũgera magoti maingĩ na tutikwenda ũguo twĩka ũrĩa tũrekaga. Noguo mũhecimu oiga ũguo nĩguo tũmwĩrĩte nĩguo tũrenda mbeca citũ igoka kũrĩ ithuĩ direct itige kũgera handũ hangĩ. Othe na mũgambo ũmwe nĩ maiguithanĩirie atĩ matigwĩtĩkĩra thirikari kũnina thothaitĩ cia arĩmi meroreire, na ũguo makĩhithũria mamwe ma makinya marĩa matacũkĩtie harĩ gũthing'ĩrĩria thirikari kũrũgamia mũbango wayo harĩ ũramati wa wendia wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ. Charles Kang'ethe niwe mũikarĩri gĩtĩ wa Kiambu Coffee Union. Tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe, kũregana na wendekithia ũrehetwo nĩ minista wa thothaitĩ wĩtagwo Oparanya wa kuga mũrĩmi arĩhagwo ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera DSS. Ũndũ ũcio ũngĩhinga nĩ kũraga aroraga thothaitĩ ciothe thĩinĩ wa Kenya, nĩ kũraga aroraga sacco ciothe thĩinĩ wa Kenya na mũrĩmi mwenyewe. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba ũrĩa onake ũgwĩkinyĩtie gĩikaro-inĩ kĩu akĩnyitanĩra na arĩmi kũregana na ikinya rĩu kaimana, gũkũ akĩenda thirikari gwĩciria kerĩ harĩ ũkinyanĩria wa mũbango ũcio. Okorwo nĩ ũrona mbeca citikinyagĩra arĩmi ciatũmĩrwo thothaitĩ, gĩtwĩtĩkĩrie tũkwĩre ũrĩa ithuĩ tũkwenda, no ndũkorage thothaitĩ na ndũkorage ithĩ. Nĩguo arĩmi nĩtwaiguithanĩria. Oparanya tũrakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ũrakwĩra atĩ rĩu kahũa no kendagio na ngirĩndi atĩ AA, AB, TT, grade C, atĩ o ngirĩndi endagio kando-rĩ, ũcio nĩ mũndũ ũragũte njĩra. Rĩu arĩmi acio nĩ maheanĩte mũkana wa kumũrũrũka nĩguo kũregana na ũkinyanĩria wa mendekithia macio marĩa maugĩte matanyĩtwo kwambĩrĩria tarĩki 8 mweri wa 7 mwaka ũyũ. Mwekĩra mũthenya ũcio sakiĩreo hinya arĩmi othe a Kiambu kaunti a kahũa kanini na kanene tũgatũngana haha Dubai Stadium na tũgoka kũrehe thĩna mũnene mũno wa gũkwĩra wachana na Marieti. Na nĩ niĩ ndatangatha mweri cigana ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia ya China.